Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tuteithie mwathani tumagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya sikaro sitwinyariro nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ituria mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu angĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Ukiri mwega ruciini ruru rwa muthenya wa umuthi
Umuthi nĩ mũthenya mwega, nĩ mũthenya wa Jumatatũ, na twagomithanio nĩ Ngai mahoya-inĩ ma rũciinĩ. Na Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ atwĩhokera, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watwĩhokera gũkorwo twĩho ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũciinĩ. Njĩtagwo Bishop John Githiri, na ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na twĩho nĩgetha twarie na tũhoe Ngai na tũthaithe Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ athaithĩkaga, Ngai witũ nĩ aiguaga, na tũhoyaga Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ acokagia mahoya. Wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ wa gũtũũra tene na tene, na tha cia Ngai witũ nĩ cia gũtũũra tene na tene. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ wikendi yaku ĩrarĩ njega, na nĩ njũĩ nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ njũĩ hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Rũciinĩ rũrũ ngwenda twambĩrĩrie na mahoya, tũrie Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ Ngai witũ kiumia gĩkĩ, tũrie Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ hinya witũ kiumia gĩkĩ, na twĩre Ngai etĩkĩre gũtambũrũkia guoko gwake igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai ĩtĩkĩra gũtambũrũkia guoko gwaku igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngwenda nĩ tondũ wa kĩambĩrĩria, tondũ mũthĩ nĩ Jumatatũ, tũingĩre ihoya-inĩ, na twaingĩra ihoya-inĩ nĩ tũkũheo rwĩmbo, na wona twaheo rwĩmbo rũmwe nĩ tũkũingĩra o ihoya-inĩ rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Tũthaithe Ngai etĩkĩre gũtambũrũkia guoko gwake igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ maũndũ-inĩ mothe. Kei tũhoe. Thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩ mũingĩ, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndigaine kũrũgama mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani, ona ndigaine kũrũgama mbere ya kĩgongona gĩkĩ wathanĩte gĩkorwo kuo gĩa Theophilus TV. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ndagĩka iria nyinyi ũnjĩhokeire, nĩ tondũ wa mathaa marĩa manyinyi ũnjĩhokeire, nĩ tondũ wa thikũ iria nyinyi ũnjĩhokeire, mĩeri ĩrĩa ũkũnjĩhokera na mĩaka ĩrĩa ũkũnjĩhokera. Reke ngũgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku. Niĩ ndĩ mũndũ ũciarĩtwo no mũtumia na mũthuri, ngaciarĩrwo thĩinĩ wa thĩ ĩno ya mehia, itũũra rĩa waganu. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ ũthambagia na nĩ ũtheragia. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa Isiraeli, tondũ hinya waku nĩ mũingĩ na nĩ mwagĩrĩru mũno. Ndahoya gũtherio rũciinĩ rũrũ na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai wakwa, wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai mũthemba mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa, ona igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa ũhete. Reke ngũtungate nĩgetha ngũteithie na ngũgocithie, tondũ gĩtũmi nĩ nduĩte matua mega na marũmu na ngoro ĩno yakwa. Ngoiga nĩ ngũtũũra ngũtungatĩte Ngai, na ndikũinamĩrĩra ngai cia Baali, na ndikũinamĩrĩra ngai iria ciambararagio nĩ andũ. Ndikũrũmanĩrĩra na mũingĩ nĩgetha ngagere ngero kana ngeke ũru, no nĩ ngũrũgama njĩra-inĩ ciaku, nĩ tondũ we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Gĩtherie na ũnyamũre rũciinĩ rũrũ, na ũnjĩtĩkĩrie tu ngorwo ngĩarĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ũhe bĩba na ũhe gwĩtĩkĩrĩka Mwathani, na ũndoranĩrie nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Rĩera rĩrĩ reke rĩnjigue na rĩnjathĩkĩre, rĩathĩtwo nĩwe kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Kĩgongona gĩkĩ reke kĩnjigue na kĩnjathĩkĩre,
kirekereirio hinya wa wathiki kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Macini ici reke cinjathĩkĩre na cinjigue ciathĩtwo nĩwe mũthamaki wa thamaki, nĩgetha kĩndũ o gĩothe Mwathani kĩrĩa ngũkorwo ngĩhũthĩra ndĩ thĩinĩ wakĩo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩkinyie ndũmĩrĩri yaku, kiuge atĩ Jesu nĩ Mwathani mũthamaki wa thamaki, na ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Na tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ ndakũgoca rũciinĩ rũrũ ngĩkwĩra wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ ũtugi, nĩ ũrĩ ũgitĩri na nĩ ũrĩ hinya. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũrĩ ũtorania, na nĩkĩo ndakwambararia rũciinĩ rũrũ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, tondũ ingiuga ndirĩ na mehia niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, no wĩra wa tũhũ ndĩraruta, na nĩ kwĩhenia ngũkorwo ngĩhenia, nĩ tondũ nawe woigire tiwe mwega, ũrĩa ũkũreketie nĩwe mwega. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ũgĩthambia no gĩtheria theria kĩgongona gĩkĩ, ndagĩtheria na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Maũndũ marĩa tũgũkwĩrĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, marĩa ngũkũhoera thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kiumia gĩkĩ, Jehova ĩtĩkĩra kũhingia no reke tũmone na tũmaigue, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, na nĩ tondũ wĩhokeku waku ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũthuura na kũnyamũra mahinda maya maithirĩro. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũhotithia kũhua coro waku na njuge Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, na nĩwe ũgũthamaka thĩ ĩno na nĩwe ũrathamaka, na nĩwe ũgũtũũra thamakĩte kũrĩa matu-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndeto ciaku ti ng'ano iheanagwo, nĩ ndeto ciĩho na nĩ igũtũũra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, kĩ moko-inĩ maku nĩgetha ũtungatwo Ngai, na nĩgetha tũgũtungate na tũgũteithie twĩ gũkũ mũhuro wa riũa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Namo maroho marĩa mokaga mehithĩte, kana nĩ wabici-inĩ kana nĩ studio, makĩenda kwĩĩtania nawe nĩgetha maiye andũ aku maiyo, na nĩgetha mahotomie wĩra waku, nĩmo ndokĩrĩra na nĩmo ndaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtigithũkanie na maroho maya mothe mohinga, maroho ma rũmena, maroho ma mbũkĩrĩra, maroho matarĩ kĩene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũnene wa nene. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno, nĩ ndakũhoya ũthererie gĩikaro gĩkĩ, ũthererie kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha ũhotithie na ũhe hinya na ũndongorie arĩ we Mwathani wĩ wiki, kwaria ũrĩa ũkwenda, kwanjĩra ũrĩa nguga na kũnjatha nĩ ngwathĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aingĩ manegũtha gĩthũri, no nĩ ndakũhoya Mwathani ũndongorie arĩ we, ũndeithie arĩ we. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũyũ nĩ kũrĩ na athuri ũnengeranĩte marĩ itugĩ, nĩ kũrĩ na atumia ũnengeranĩte marĩ itugĩ, nĩ kũrĩ na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ũnengeranĩte marĩ itugĩ cia wĩra ũyũ. Ndũkareke itugĩ ici itebebe, ndũkareke ihagaige, ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ciũrwo nĩ hinya, nĩ tondũ nĩcio cia gũcuria tawa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ wa athuri aya, nĩ tondũ wa atumia aya, nĩ tondũ wa anake aya, ona airĩtu aya na ciana ici cia ngenge. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte no kamũra ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũciinĩ, marĩ itugĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ na njĩra ĩrĩa yothe ũmehokeire. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, reke matũũre makũnyitĩrĩire, reke matũũre manyitĩrĩire wĩra waku, reke matũũre manyitĩrĩire kĩgongona gĩaku,
nĩ wĩra waku mararuta. Mahotithie Mwathani kũnyitirĩra wĩra ũyũ, mahotithie we Ngai wa igũrũ kũnyitirĩra wĩra ũyũ, mahotithie we mũthamaki wa thamaki, na kuoguo kogo waku gwatambũrũka igũrũ rĩao, matuĩke a kũrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtiramakania kũrĩa athuri aya marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ona marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, marĩ kona ciothe cia thĩ, meguoko-inĩ gwaku we Ngai wa igũrũ, meguoko-inĩ gwaku we mũthamaki wa thamaki, we ũtoranagia gũkũ thĩ na ũgatorania matu-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ kiumia gĩkĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rũciũ nĩ mũthenya wa kerĩ, tũtongorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mũthenya wa gatatũ tũiguĩrĩre tha Mwathani na wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Mũthenya wa kana mũthamaki wa thamaki, ĩtĩkĩra tu gũtũnyitirĩra na gũtũiguĩrĩra tha, nĩ tondũ guoko gwaku nĩ gũgũtambũrũka igũrũ ritũ. Tũkĩruta igongona rĩa ngatho mũthenya wa Friday, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na ũromũkĩra ngatho citũ. Tũgitĩre kiumia gĩkĩ na ũgitĩri wa matu-inĩ, tũgitĩre kiumia gĩkĩ na hinya waku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na tondũ nĩ ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki wa thamaki, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na nĩ ndakũinamĩrĩra rũciinĩ rũrũ. Ndoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe Jesũ witũ, we nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we nĩwe ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai. Na ririkana, tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku ya ũthĩnjĩri, no nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ, nĩ tũthambĩtie na ĩgatũkinyanĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ĩgatũkinyanĩria kũhota gũgwĩta Ngai witũ, ĩgatũkinyanĩria kũhota kuuga we wĩ mũthamaki wa thamaki, ĩgatũkinyanĩria kũhota kuuga we nĩwe ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Thakame ĩno ĩgatũhotithia na ĩgatũkinyanĩria kuuga we Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mĩhianano na ngai cia Baali iria iraire igĩtungatwo na iria iraire ikĩhoywo, na operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria, operation yothe ĩrathiĩ na mbere thĩ ĩno nyũmũ, gũtiramakania nyũmba iria irutagĩrwo magongona ũrĩa itariĩ, no we wĩ Ngai thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ndokĩrĩra ũhoi wothe wa mĩhianano na ndokĩrĩra hinya wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, hotithĩtio nĩ Jehova Njire kunanda na kũharagania wĩra wothe wa Saitani. Arĩa moetwo nĩ mekuohorwo, na arĩa me mĩrimũ-inĩ nĩ mekũhona, arĩa mena macira magoti-inĩ nĩ mekũhotanĩrwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, the Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Arĩa moetwo cioho cia mĩrimũ nĩ mekuma itanda-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ gĩkeno gitũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ thayũ witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ ũhotani witũ, ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa ũrĩ uge amen, amen, amen. Thank you, Lord. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, rĩtũrwo hwa-ini nĩ mũthamaki Nero, Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Anderea ohirwo na mĩnyora
andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ akwĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zerote agĩatũrwo nago. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Mwĩ karibu sana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai arĩa mwĩhokeirwo nĩ Ngai gũkorwo mwĩho rũciinĩ rũrũ na arĩa mwamũrĩtwo nĩ Ngai gũkorwo tũgĩtwarana hamwe na inyuĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũciinĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo na kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũiguaga tha. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na nĩtũgũthiĩ na mbere na mahoya mũthenya wa ũmũthĩ. No tũgĩthiĩ na mbere na mahoya nĩ kwenda tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 8, tondũ kiugo gitu nĩ Ngai etĩkĩre gũtambũrũkia guoko gwake igũrũ ritũ.
mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ Mathayo 8 twambĩrĩrie oro hau kũmarĩinĩ ka mbere, na kiumia gĩkĩ no tũrĩikaraga tũkĩingĩra mahoya-inĩ, tũkaingĩra na thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Mathayo 8 o kaparagraph o nginya kiumia gĩkĩ gĩthire. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 8 tũtigũthoma yothe, no o rũciinĩ Ngai atwĩtĩkĩria na atwĩhokera nĩ gũkorwo ĩgĩtũtongoria mahoya-inĩ, na nĩ gũkorwo ĩgĩtũruta kiugo kĩa Ngai tũtanaingĩra thĩinĩ wa ũrutani-inĩ witũ wa ibuku rĩa Jeremia, na tũrorete kũrĩkia Jeremia chapter 1 nĩgetha tũingĩre Jeremia chapter 2. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 8, na aikũrũka kĩrĩma kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩmuma thutha. Mwathani arogocwo. Na atĩrĩrĩ, mũndũ warĩ na mangũ agĩthiĩ kũrĩ we, akĩmũturĩria ndu, akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ũngĩenda rĩ, wahota kũhonia there. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere rĩngĩ. Na aikũrũka kĩrĩma kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩmuma thutha. Na atĩrĩrĩ, mũndũ warĩ na mangũ agĩthiĩ kũrĩ we, akĩmũria, akĩmũturĩria ndu, akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ũngĩenda rĩ, wahota kũhonia there. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tũcokere rĩa mũico nĩ kĩũria Jesũ arorio, na nĩ wega nĩ kwĩrwo namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1112. Na aikũrũka kĩrĩma kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩmuma thutha. Na atĩrĩrĩ, mũndũ warĩ na mangũ agĩthiĩ kũrĩ we, akĩmũturĩria ndu, akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ũngĩenda rĩ, wahota kũhonia there. Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ Ngai mũtugi, na nĩ Ngai mũigua-tha. Kĩũria rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani, ũngĩenda rĩ, no ũhotanĩre mũthenya ũyũ. Mwathani, ũngĩenda rĩ, no ũtambũrũkie guoko gwaku gwatha igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Mwathani, ũngĩenda rĩ, no ũhote kũnduta gĩtanda-inĩ gĩkĩ ndũrĩte ngomete mĩaka yakwa yothe, nĩ tondũ wa mũrimũ wa gũkua ciĩga, nĩ tondũ wa stroke, nĩ tondũ wa cancer, nĩ tondũ wa diabetes, nĩ tondũ wa arthritis, nĩ tondũ wa kĩbaba, nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩtiganĩte. Mwathani arogocwo. Ũngĩenda rĩ, no ũhonie there. Na tondũ Jesũ mũrũ wa Ngai akoretwo imĩte kĩrĩma-inĩ, nĩ arĩ na hinya wa mahoya, nĩ arĩ na ũtorania wa kĩrĩma-inĩ, na nĩ arĩ na thiri cia kĩrĩma. Mwathani arogocwo mũno. Kiugo kuma kanua-inĩ ka Jesũ Kristo, nake agĩtambũrũkia guoko, akĩmũhutia, akiuga atĩrĩ, nĩ ngwenda, honio ũthere. Na kahinda o kau akĩhonio mangũ make agĩthera. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũcio nĩ tondũ wa ihoya rĩake, mũndũ ũyũ arĩ na mangũ na arĩ na gĩko kĩa mũrimũ wa mangũ, nĩ tondũ wa ihoya rĩake, na nĩ tondũ wa kĩũria kĩrĩa oririe Jesũ atĩ ũngĩenda rĩ, wahota kũhonia there. Mwathani arogocwo. Wahota kũhonia there. Nake Jesũ akĩmwĩra, nĩ ngwenda, honio ũthere. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda, honio ũthere. Rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Jesũ nĩ arenda gũkwarahũra. Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ arenda gũkũhonia. Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ atambũrũkĩtie guoko gwake nĩgetha kũnyite guoko gwaku kuorio, nĩgetha tũtwarane hamwe nake nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Na gatagatĩ-inĩ ga gĩko kĩrĩa gĩothe twĩ thĩinĩ wakĩo, guoko kwa Jesũ gũtigwĩkĩrwo gloves atĩ nĩgetha gũkũnyita na gũkũrute kĩara-inĩ,
ati nigetha gukunyita na gukuruta giko-ini, ati nigetha gukunyita na gukuruta kioho-ini kiria wohetwo, aroko uguo atarie agikwira nigwenda uhonio uthere, nigwenda ume thina-ini uyu thiini waguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Fata ni kwaraniria na Ngai uyu, fata ni kwira Ngai uyu uria fatarite na kumwira kiugo thiini muno kihotani, nigetha etikire gutamburukia guoko gwake akwira nigwenda honio uthere. Mwathani arogocwo muno. Nigwenda honio uthere gatagati-ini ka ruo ruria uragerera thiini waruo, gatagati-ini ka mathina maria uragerera thiini wamo, tiga gutinda ukimaka muru na mwana wa ithe witu, tondu Jesu Kristo mwana wa Ngai uria wi iguru muno niariukite na koima kuri aria akuo, na riu aikarite guoko-ini kuria kwa Jehova Ngai, niatamburukitie guoko gwake iguru riaku agikwiraga nigwenda wohorwo, nigwenda uhonio there, nigwenda ume kiara-ini kiu ikitio ni daimono kia mirimu, nigwenda ume kiara-ini kiu ikitio ni saitani kiohoi wa mihianano, ume kiara-ini kiu ikitio ni daimono gia hiko-ini cia rume kwa rume, nigwenda ume kiara-ini kiu ikitio ni saitani kia hiko-ini cia tumia gwa tumia, nigwenda ume giko-ini kiu thiini wakio kia mirimu ya mithemba yothe thiini wa mwiri waku. No ni tondu wa thakame ino iraitikire mutharaba iguru, muru wa Ngai uyu wi iguru muno niatamburukitie guoko gwake iguru riaku, na nihariirio munyite guoko nigetha agukirie witware, ni tondu we wendi wake ni uhonio uthere na ume kioho-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Thutha wa Jesu guikuruka kirima, kirinde kiingi kia muma thutha, gatagati-ini ga kirinde giki mundu uyu niwe waraniirie na Jesu Kristo, ni tondu wa ruo ruria ari naruo, ni tondu wa thina uria ari naruo. Mundu uyu niwe woririe Jesu Kristo kiuria, ni tondu niwe wafatarite, wakorwo ni ufatarite ihinda riri, abararia guoko gwaku kuorio wire Jesu mwana wa Ngai nigwenda unyite guoko, tondu nigwenda kuma kioho-ini giki, nigwenda kuma cioho-ini ici, nigwenda kuma mathire-ini maya, nigwenda kuma mirimu-ini ino, nigwenda kuma mathina-ini maya, nigwenda kuma mirimu-ini ino, nigwenda kuhonio there thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai muri na Ngai roho mutheru. Gatagati-ini ga kibeti kiu giaku ukuaga ukiumagara, uthiaga ukuite ndawa cia mithemba na mithemba itatu, no Ngai uyu ruciini rwa muthenya wa umuthi niagutamburukiirie guoko gwake kuorio na koiga nigwenda uhonio we uthere. We niwe uregete kwenda, we niwe uregete kuria kiuria, no muru wa Ngai ndari na thina, nioigite niekwenda uhonio uthere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku, ni njui ndumagaraga, utathecete cindano mwiri-ini waku, nduri undu wikaga, utameretie tablet cigana ona nduhotaga guikara thi na nduhotaga kuruta wira ni tondu wa mutwe wa migraine, nduhotaga kuinamirira, nduri undu uhotaga gwika, guoko-ini gwaku kuurigirira mutwe ucio waku na wigirire ndere yaku na mugongo ucio waku, tondu uthamaki-ini wa Ngai guoko-ini kuorio ni Jesu Kristo, na niagutamburukiirie guoko koiga niagukuruta thina-ini uyu, niagukuruta kioho-ini giki, niagukura uru-ini uyu thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai muriu na Ngai roho mutheru. Mwathani arogocwo. Wahota kuhonia there. Mwathani arogocwo muno. Haleluya. Nigwenda honio uthere. Mwathani arogocwo. Nigwenda honio uthere. Maguru macio maku matioekaga, maguru maku matioekaga ni uria marituhite, ona ni uria maturaga, no gutionekaga murimu niki na gutionekaga thina niki. Jesu muru wa Ngai aroiga woe kuguru gwaku na iguru, ni tondu kuguru kuu niakuigiriire guoko gwake kuorio kuria kuohotani,
akoiga magũrũ macio mokĩre metware tondũ nĩ ekwenda ũhonio ũthere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ruo rũrũ rwa maru rũkũnyitaga rũciinĩ na rangi na hwa-inĩ, mũrũ wa Ngai arĩ hamwe na ithuĩ rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, akĩigĩrĩra guoko gwake na agĩtambũrũkia guoko gwake thĩinĩ wa maru-inĩ macio maku, agĩkwĩra honio na ũkĩre wĩtware tondũ nĩ ekwenda ũhonio ũthere. Nĩ ũnyarirĩkĩte mũno nĩ tondũ wa cioho cia mathirĩ, nĩ tondũ wa cioho cia gũkomba haha na harĩa hangĩ. Ũrutaga rũni haha ũkarũtwara haha, ũkaruta rũni haha ũkarũtwara harĩa, ũtũraga wĩ ngombo ya mathirĩ ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tuohore mathirĩ-inĩ maya, tuohore cioho-inĩ ici, tondũ guoko gwaku nĩ gũtambũrũkĩte igũrũ ritũ, nĩgetha tuohorwo tũhote kũgoca rĩtwa rĩa Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo mũno. Ũtũrĩte na maithori nĩ tondũ wa mwarĩguo, nĩ tondũ wa mũrũguo, nĩ tondũ wa ciana cia ciana ciaku. Maithori macio nĩ makinya mũthia mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ena hinya wa gũkũgiria maithori macio, tondũ nĩ atambũrũkĩtie guoko gwake na nĩ etĩkĩrĩte gũkuohora, nĩ etĩkĩrĩte wohorwo, nĩ etĩkĩrĩte ũhonio ũthere. Mwathani arogocwo. Jesũ witũ ndarĩ na thĩna, nĩ etĩkĩrĩte ũhonio ũthere, nĩ etĩkĩrĩte wohorwo, nĩ etĩkĩrĩte ume ruo-inĩ rũrũ, nĩ etĩkĩrĩte ume cioho-inĩ ici, nĩ etĩkĩrĩte tume mathĩna-inĩ maya, nĩ etĩkĩrĩte tume mathirĩ-inĩ maya, nĩ etĩkĩrĩte tume cioho-inĩ cia mbagi citũ gũkorwo ciũrĩte ndawa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ hau ũrĩ gĩtanda-inĩ gĩaku, kana wĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, kana wĩ harĩa ũrĩ ũkĩruta wĩra waku, cioho icio ciothe wohetwo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ atambũrũkĩtie guoko gwaku, tondũ nĩ arenda ume kĩoho-inĩ kĩu na nĩ arenda ũhonio ũthere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Tiga guoya no tige gwĩtigĩra. Mũndũ ũyũ ndamakirio nĩ kĩrĩndĩ, ona ndamakirio nĩ arĩa mamũrigicĩirie, no Jesũ ahũgũkĩire na akĩmũũria kĩũria, ũngĩenda rĩ wahota kũhonia there? Jesũ akĩgĩa na hinya nĩ kũmenya nĩ kĩũria orio, na nĩ akũranĩte oima kĩrĩma-inĩ kũrĩa kumaga hinya mwerũ na kũrĩa kumaga ũhotani, nake akĩmũcokeria na ũcamba, nĩ ngwenda ũhonio ũthere. Tiga kuona to tangiuma kĩoho-inĩ kĩu. Jesũ nĩ arenda ume hau na nĩ atambũrũkĩtie guoko gwake nĩgetha akwarahũre akwĩre mwana wakwa, wĩhande wega, wĩrũgamie wega na magũrũ maku tondũ nĩngwendete, na ndiuma kĩrĩma-inĩ nĩ tondũ wakwa, nyuma kĩrĩma-inĩ ngĩgũthaithanĩrĩra nĩgetha ume cioho-inĩ ici, nĩgetha ume mathirĩ-inĩ maya, nĩgetha ume mathĩna-inĩ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa Ngai witũ arokorwo arĩ igũrũ ritũ, atũtongorie na atũrĩithie na atũmenyerere maũndũ-inĩ mothe, naguo hinya wa gũtoorania wonekane igũrũ rĩa mũikarĩre ũrĩa tũraikara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesũ nĩ erirĩirio gũtambũrũkĩrie guoko gwaku, ũmwĩre nĩ ngwenda honio there, nĩ ngwenda nyume kĩoho-inĩ gĩkĩ kĩa mathirĩ, nĩ ngwenda nyume kĩoho-inĩ gĩkĩ kĩa mĩrimũ, nĩ ngwenda nyume cioho-inĩ ici cioho na ũragũri, ona ciohori wa mĩhianano. Nĩndĩrĩirie gũtungata Ngai ũrĩa we, tondũ ũcio kĩũria nĩ acokagia, ahoerwo nĩ aheanaga, nerwo nĩ athikagĩrĩria. Nĩ ngwenda ũhonio ũthere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũyũ arĩ na gĩko, Mwathani arogocwo, kĩa mũrimũ ũrĩa arĩ naguo. Ũguo nĩ mũrimũ wĩ thoni na nĩ mũrimũ wĩ ruo, nĩ mũrimũ ũtangĩenda gũtukana na andũ tondũ nĩ mũrimũ wa mangũ. Ũguo gĩko gĩkĩ gĩothe kĩa mangũ kĩroima thĩinĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩko gĩkĩ gĩothe twakĩtwo nĩ ndaimono, gĩko gĩkĩ gĩothe twakĩtwo nĩ Saitani,
tore Ngai ũtũraga muoyo nĩtwĩrĩgĩria kuma gĩko-inĩ gĩkĩ nĩtwĩrĩgĩria kuma mĩrimũ-inĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũhotani wa Ngai witũ ũroge igũrũ ritũ ũhotani wa Ngai Ithe ũroge igũrũ ritũ ũhotani wa Roho Mũtheru ũroge igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nacio ndaimono na mĩhianano ĩrĩa ĩhakaga mĩĩrĩ ĩno itũ gĩko na waganu wa mĩthemba yothe wa kuuna maathani ma Ngai 10 nĩtwoima gĩko-inĩ gĩkĩ nĩtwoima cioho-inĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru naguo ũtũũrania wa Ngai witũ ũtũũrane hamwe na ithuĩ nĩngwenda ũhonio ũthere nake ũrĩa waririe ũguo ndaiguire thĩna gũtambũrũkia guoko gwake na kwĩra mũndũ ũcio nĩngwenda ũhonio ũthere ũrwekwo o toguo wĩrirĩirie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ mwathani arogocwo mũno kiumia gĩkĩ nĩ kĩa Ngai atambũrũkie moko maitũ kana ndaimono nĩ ikwenda kana itikwenda nĩ ũkũrutwo ũũru-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo nĩ ũkũrutwo waganu-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo nĩ ũkũrutwo mehia-inĩ macio wĩ thĩinĩ wamo nĩ ũkũrutwo gĩko-inĩ kĩu wĩ thĩinĩ wakĩo nĩ tondũ mwene hinya oima kĩrĩma igũrũ gwĩtia hinya mwerũ nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ waku akuohore wonje-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩngwenda honio ũthere na kahinda o kau akĩhonio mangũ make agĩthera kahinda gako gwĩtĩkĩra kahinda gako gwĩtĩkia nĩ ũkuma mangũ-inĩ marĩa makumaga na thutha nĩ ũkuma cioho-inĩ ciothe iria ikumaga na thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩko gĩothe kĩrĩa ũhakĩtwo nĩ ndaimono gĩko gĩothe kĩrĩa ũhakĩtwo nĩ bamĩrĩ cianyu gĩko gĩothe kĩrĩa ũhakĩtwo nĩ your sister-in-law gĩko gĩothe kĩrĩa ũhakĩtwo nĩ your brother-in-law Ngai ũyũ nĩ aroka gũkũruta thĩinĩ wakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩko gĩothe kĩrĩa ũhakĩtwo nĩ andũ arĩa a nyũmba yaku ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga gĩko gĩkĩ gĩothe ũhakĩtwo nĩ andũ a bamĩrĩ yanyu gĩko gĩkĩ ũhakĩtwo nĩ andũ a mũhĩrĩga wanyu na andũ a ndĩra cianyu Ngai ũyũ nĩ aroka gũkũruta wetĩkia na nĩ ũkuma thĩinĩ wakĩo na wĩyohoranie nao uge Jesũ nĩ mũthamaki wa thamaki na Jesũ nĩ mũrĩithi igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno o kahinda kau akĩhonio mangũ make agĩthera ũguo mangũ maroneka thĩinĩ witũ nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ nĩkĩo kĩrehete mangũ marĩa maratũma tũraihanĩrĩrie na Ngai no ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ Jesũ ndaramakio nĩ gĩko kĩu ona ndaramakio nĩ mangũ macio aramakio nĩ ũkũmwĩra atĩa ona mũndũ ũgwĩtwo Bartimaeus ndahingũrirwo maitho atorĩtio ũkwenda ngwĩke atĩa akiuga ngwenda o njoke kuona mwathani ũyũ akĩrwo coka kuona nawe rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkuonio mangũ maku ũthere ũria kĩũria nĩ ũgũcokerio aria mũgambo kũiguĩka na ndũkae gwĩtigĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ gũtiramakania wonjete mĩaka igana gũtiramakania wohetwo nĩ Saitani mĩaka igana mwarĩ wa Iburahĩmu atuire ohetwo nĩ Saitani mĩaka 18 ihinda rĩa kuohorwo rĩakinya thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo ohorirwo mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩnegena afarisai na athuri a kanitha makĩnegena akarimeri na ahumenayo makĩnegena no Jesũ ndatigithĩirie gwĩka ũrĩa acirĩire gwĩka nĩ ndagũtĩĩa we Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ tondũ nĩ wĩharĩirie gũtuohora rũciinĩ rũrũ na nĩ wĩharĩirie gũtambũrũkia guoko gwaku ũtuohore rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na tũkwaria mũgambo ũraiguĩka tũkwanĩrĩra na tũnua twitũ tondũ kĩonje gĩkĩ kĩarĩ na mangũ mũndũ ũyũ warwarĩte mangũ nĩ kwaririe mũgambo ũraiguĩka ndang'ung'uire na thĩinĩ akiuga Ngai nĩ understand nĩ kwaria aririe mũgambo ũraiguĩka na mũgambo ũyũ waiguĩka igũrũ rĩkĩmũhonia igũrũ rĩkĩmũtambũrũkĩria guoko agĩtigithũkania na gĩko kĩa mĩthemba yothe Ngai ũyũ aroka gũthambia na gũtheria tondũ thakame yake no njigũ mũgaraba igũrũ na ndokĩrĩirie gĩtĩ gĩa thamaki no mũthamaki wa thamaki na ndarĩ hĩndĩ ya gũcenjia kana agarũrũke mũtumia watũirĩire na thakame mĩaka 12 ndaiguire thĩna nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ hau
ona ndaiguire thĩna kũhatĩkana na gũikania na andũ marĩ na hinya akĩng'eng'ana nĩ tondũ nĩwe wamenyete gĩko gĩake ũrĩa gĩtariĩ, nĩwe wamenyete thĩna wake ũrĩa ũtariĩ, no kĩmenya nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũthambio, nĩ ũrĩa ũrathambania atekũrĩhia kĩndũ, nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũtherio, nĩ mũndũ ũtarĩ na ũhinga ngoro na ũtarĩ na ũiru na ũtekwĩgana igenanie rĩrateithirie ng'ania, akĩng'eng'ana agĩtigĩrĩra nĩ ahutia icũrĩ cia nguo ya Jesu Kristo. Maandĩko na kiugo kĩa Ngai kiugaga Jesu akĩigua hinya wake nĩ wegaya na akĩũria arutwo ake no wahutia, makĩũrania mũrutani ona harĩa arĩ, na nĩguo andũ kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩingĩ na nĩramenya nginya kwĩna jamu ya andũ-rĩ, kaĩ ũngĩkĩaga kũhutio, makĩaga gũkũrana nĩ kũhutio kwa mũthemba ũrĩkũ, makĩaga kũigua na mũiguĩre wa kĩroho, makĩaga kuona na muonere wa kĩroho, no Jesũ mũrũ wa Ngai nĩataũkagwo nĩ kũhutio kwa mũthemba ũrĩkũ, na kahinda o kau mũtumia ũcio rirĩro rĩake rĩgĩtuma, gĩko gĩake gĩgĩthira, thoni ciake igĩthira, akĩarahũrwo. Ndaririkanire indo iria ciothe ciahũthĩrĩtwo nĩ athondekani, ndaririkanire kĩrĩa gĩake gĩothe gĩathirĩte, onire hinya wa gũtooranĩrio na hinya wa gũthambio na gũthera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. O kahinda o kau akĩhonio mangũ make agĩthera. Mwathani arogocwo mũno. Wetĩkia nĩ ũkuohorwo thĩna-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo. Nĩ tũkũregana na ibeti cia tumia gũkuaga ndawa cia blood pressure. Nĩ tũkũregana na ibeti cia tumia gũkuaga ndawa cia diabetes, gũkuaga ndawa cia arthritis. Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ Ngai na nĩagũtambũrũkĩirie guoko gwake kuorio agĩkwĩra nĩngwenda ũhonio ũthere. Thĩinĩ wa Mathayo 8 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere nĩho tũrathoma. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Kareke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere. Na aikũrũka kĩrĩma kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩmuma thutha, na atĩrĩrĩ mũndũ warĩ na mangũ agĩthiĩ kũrĩ we akĩmũturĩria ndu akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani ũngĩenda-rĩ wahota kũhonia there. Mwathani arogocwo mũno. Nake agĩtambũrũkia guoko akĩmũhutia akiuga atĩrĩ, nĩngwenda honio ũthere. Mwathani arogocwo. Jesu nĩatambũrũkĩtie guoko gwake igũrũ rĩaku tondũ nĩekwenda gũkuohora mathĩna-inĩ marĩa wĩ thĩinĩ wamo. Nĩekwenda gũkuohora ciohoro-inĩ iria wohetwo nĩ ndaimono. Gũtiramakania wohetwo nĩ Saitani mĩaka igana, gũtiramakania wohetwo nĩ mĩrimũ mĩaka igana, gũtiramakania wohetwo nĩ andũ a bamĩrĩ yanyu mĩaka igana, gũtiramakania wohetwo nĩ andũ a biacara mĩaka igana, no mwene gũtoorania nĩarenda ũhonio ũthere, na nĩatambũrũkĩtie guoko gwake na agakũnengera agakwĩra honio ũthere. Mwathani arogocwo tondũ ũguo nĩguo arenda. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩenda-rĩ wahota kũhonia there. Nake agĩtambũrũkia guoko akĩmũhutia akiuga atĩrĩ, nĩngwenda honio ũthere. Na kahinda o kau akĩhonio mangũ make agĩthera. Kahinda karĩa ũgwĩtĩkĩra kwaranĩria na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ ũkũhonio nĩ ũgũthera. Mahinda marĩa ũgwĩtĩkĩra kwĩra Jesu njiguĩrĩra tha, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩegũkũiguĩrĩra tha na nĩegũkũhonia na nĩegũthera. Ningĩ Jesu kamũra-inĩ ga kana, ningĩ Jesu agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, menya ũkere mũndũ no wĩthiĩre ũkeyonanie kwĩ mũthĩnjĩri Ngai na ũrute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo gĩtuĩke gĩa kũmenyithia andũ. Mwathani arogocwo. Nĩ watho ũrĩa wa Musa andũ marũaga naguo, ũhoro wa sacrifices, atĩ thiĩ ũkeyonanie, wĩinũkĩre mũciĩ, wĩthiĩre ũkeyonanie kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai na ũrute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo gĩtuĩke gĩa kũmenyithia andũ atĩ Ngai ũyũ nĩahotaga. Tondũ Jesu ndangĩamũkĩrire magongona ma ngatho, Jesu ndangĩamũkĩrire sacrifice, Jesu ndangĩamũkĩrire kagondu, ndangĩamũkĩrire ndutura kana ndirahũgi, no nĩciatwaragwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩamerekagĩria macitware thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na mathiĩ makora mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩyo ihinda-inĩ rĩu nĩgetha ciamũkĩre ituĩke cia kũrũgamia wĩra wa Ngai. Agĩthiĩ akeyonania kũrĩ athĩnjĩri Ngai
na akarute kiria Musa igire kirutagwo mwathani arogocwo gituike gya kumenyithia andu riri ni igongona riakwa ria ngatho ni tondu Ngai uyu ni anyonekanire riri ni igongona riakwa ria kuhotanirwo ni Ngai ici ni indo ciakwa ndarehe mbere ya nyumba ya Ngai ni tondu Ngai witu ni anyonekanire na ni guthomithia kaundu kanini gatagati-ini ka andu aria meragwo thie ukeyonanie kuri muthinjiri Ngai no karute kiria Musa igire kirutagwo ni andu anyinyi muno nayo mirimu yao yakoragwo tofauti na mirimu ya andu aria angi batimaya citherirwo thie ukeyonanie kuri athinjiri Ngai no karute kiria Musa igire kirutagwo no mundu wa gukurwo cioho-ini cia daimono mundu wa gukurwo cioho-ini ciohoi wa mihianano ni matumagwo moko-ini ma thinjiri nigetha makarute igongona ria kumomora magongona ma mithemba yothe maria mangikorwo mahandĩtwo na makarĩhĩrwo thogora igũrũ rĩa mũtũrĩre wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na Ngai ũyũ nĩ mũiguatha na andũ arĩa makoragwo marwarĩte nĩ tondũ wa ũrutani wa Ngai ta ũrĩa arutwo a Jesu Kristo mamũririe ta tũrĩa tũrĩ mwathani mundu ũyũ watuĩka gĩtumumu-rĩ no wehĩtie mwathani arogocwo nĩ arĩa mamũciarĩte kana nĩwe waciarirwo na mehia make Jesu akĩmera aciari matiarĩ na thĩna ona mundu ũyũ ndarĩ na thĩna no aciarirwo guo nĩgetha mawĩko ma Ngai na hinya wa Ngai ũkonekana ũcio nderirwo thiĩ akeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai tondũ arĩ wa kũgocithia Ngai mĩrimũ ĩmwe nĩ ya kũgocithia Ngai mĩrimũ ĩmwe nĩ ya kũnenehia rĩtwa rĩa Ngai na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno ariũ na arĩ ithe witũ maandĩko makoiga na aikũrũka kĩrĩma kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩmuma thutha na atĩrĩrĩ mũndũ warĩ na mangũ agĩthiĩ kũrĩ we akĩmũturĩria andũ akĩmwĩra atĩrĩ mwathani ũngĩenda-rĩ wahota kũhonia there nake agĩtambũrũkia guoko akĩmũhutia akiuga atĩrĩ nĩngwenda honio ũthire na kahinda o kau gakĩhonio mangũ make agĩthera ningĩ Jesu agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ menya ũkĩra mũndũ no wĩthiĩre ũkeyonanie kwĩ mũthĩnjĩri Ngai na ũrute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo gĩtuĩke gĩa kũmenyithia andũ. Tũgũkinya komunini kainya rũciũ tũkĩingĩra mahoya-inĩ ma rũciinĩ nĩ tũgathiĩ na mbere na kamũraini ga gatano tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Thank you.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thank you, Lord. Twerireria muno ututaburukirie moko maku maria maiyuritwo ni thana utugi nigetha uturute wonje-ini no turute giko-ini kiria twikitio ni Saitani. Twerireria muno utaburukie guoko gwaku kuria kuiyuritwo ni thana utugi nigetha uturute cioho-ini ciothe tuohetwo ni mucukani. Mirino itu ni ohetwo na umaraya na ekohwo na utharia. Mirino itu ni ohetwo na gucumikira indo ciene. Mirino itu ni ohetwo ni uhoi wa mihianano. No ni twerireria ruciini ruru ndagika-ini no na ithaa riri utaburukie guoko gwaku gwatha nigetha uturute cioho-ini ici. Ngai wakwa mwathani wakwa tuhotanire no turuirire ni tondu ni uritha.
Turuirire no tuhotanire ni tondu ni uri hinya Mwathani. Ritwa riaku rirotugira. Nitwerireria ndagika-ini no na ithaa riri Mwathani. Utamburukie guoko gwaku gwatha kuria kuiyuritwo ni utugi. Nigetha turute cioho-ini cia mirimu. Niturwarite mirimu ya rumena, mirimu ya nganja ona ya thiea, mirimu ya guta wira-ini waku. Jehova tuohore cioho-ini ici. Ngai wakwa Mwathani wakwa weka uguo ngumo goci-ini ciaku. Nitwirireirie ututamburukirie guoko gwaku gwatha. Uturute itanda-ini ici turi tukonetio ni daimono ni tondu wa mirimu ya daimono. Cigatuonjia meciria ona igatuonjia ngoro ona miarĩrie-inĩ. Ona mĩrĩ-ĩno itũ ĩkonja na ĩkaga thayũ na ĩkaga riri. No nĩ twagwĩtĩkia rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũtũtambũrũkĩria guoko gwaku gwatha tondũ nĩ ũrenda tũhonie tũthere. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe hinya witũ. We nĩwe mwĩhoko witũ. Nĩ tũgũgũthaitha mũno na nĩ tũgũkũhoya mũno Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tugetĩkia nĩ tondũ wa ũhotani waku na nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ ũgũtambũrũkia guoko gwaku gwotha kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Gũtũrute cioho-inĩ ici cia mĩrimũ ya ndĩra, ona mĩrimũ-inĩ ya mĩhĩrĩga, ona mĩrimũ-inĩ ya mĩthemba yothe ya ihumo citũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũgũtambũrũkia guoko gwaku na nĩ ũgũtũruta mĩrimũ-inĩ ĩno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa ona rĩrĩa twĩ nyũmba-inĩ citũ tũtirĩ na thayũ na tũtirĩ na gĩkeno. Nĩ kwagaga nĩ tondũ wa maciaro ma nda citũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũtirĩ na gĩkeno. Nĩ kwagaga nĩ tondũ wa ciana citũ. Nĩ tondũ wa kwagaga nĩ tondũ wa marigithathi maitũ. No we wĩ Ngai nĩ ũgũtambũrũkia guoko gwaku gwatha na nĩ ũkũhonia rũciaro rwitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ũkũmahonia ũmarute ũrĩmi-inĩ wa ndawa cia kũrebia. Nĩ ũkũmahonia ũmarute ũrĩmi-inĩ wa njohi cia mĩthemba yothe. Na nĩ ũkũmahonia ũrĩmi-inĩ wa waganu wa mĩthemba yothe nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Tambũrũkia guoko gwaku gwatha. Twĩrirĩirie ũtũhonokerie ciana citũ. Ũtũtharĩre ciana citũ kuma ũgwati-inĩ ũyũ Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twĩrirĩirie ũtũhonokerie mbeũ ĩno na ũtũhonokerie mbeũ njĩthĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Na nĩkĩo tũrakũinamĩrĩra rũciinĩ rũrũ na tũgakwambararia mũno. Tũgakũnenehia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Mbeũ cianake na airĩtu nĩ kũũra irora. Nĩ kũninwo iraninwo nĩ raha cia thĩ ĩno. Nĩ kũninwo iraninwo nĩ ndawa cia kũrebia. Nĩ kũninwo iraninwo nĩ spirit ya depression. Nĩ tondũ mawĩra nĩ magire na nĩ mathomire na nĩ marĩkĩtie. Nĩ tondũ mathĩna nĩ maingĩhire na mawĩra marĩa mararuta ti marĩa mathomeire. No we tondũ wĩtagwo Ngai, tondũ wĩtagwo ũhotani, hotani na mwana wa mũthĩni wothe ũthomete akarĩkia ũtarĩ na ũndũ areka. We wĩ Ngai. Wahotanire kwa Jesse mũthenya barigici ũkĩmenyaga Jonathan nĩ mũciare. Nĩ woĩ Saũlũ nĩ arigithathĩte Jonathan. Ũguo ũndũ ũcio ndwarĩ kĩriga maitho-inĩ maku. Ũgĩcera kwa Jesse nĩ woĩ gwa Saũlũ nĩ gũciarĩtwo. Na nĩ woĩ nĩ kwarĩ na mwana wĩtagwo Jonathan ũrĩa wagĩrĩire kũ-inherit ũthamaki wa ithe. No ũgĩathana kwa Jesse gũthiio na kwamũranwo na gũitanĩrĩrio maguta. Ũguo nĩ woĩ. Ũguo ndũrĩ kĩriga. No ũndũ ũyũ ndũrĩ kĩriga maitho-inĩ maku. Nĩ tũrĩ naruo nĩ tondũ wa mbeũ njĩthĩ. Nĩwe ĩraherithĩka. Nĩwe ĩherithĩkĩte. Na nĩwe ĩhũthagĩrwo na njĩra iria itagĩrĩire. No we tondũ wĩ Ngai nĩ ũgũconora maguta ma Saũlũ. Nĩ ũgũconora ũthamaki wa Saũlũ. Tondũ wathira
na wani na Saũlũ ũthamaki wake nduonekanire, ona Jonathani ndathamakire waniumire ũthamaki wa Saũlũ, tondũ nĩ kiugo kĩoimĩte kanua-inĩ gaku atĩ nĩ ũmũtuĩte ũkoima kanua-inĩ gake, akoima kanua-inĩ gaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo ũndũ ũyũ ndwarĩ kĩriga Ngai ũkĩamũrana kwa Jesse. Ũndũ ũyũ ndwarĩ kĩriga Mwathani ũkĩreka Jonathani akue nĩgetha Daudi akahota gũthamaka wega. Ũguo wĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ, garũranĩria ciana ici citũ mũtũrĩre, yuthi aya magarũranĩrie mũtũrĩre. Angĩ manyitaga maratathi ũguo makarĩra maithori, angĩ nĩ ng'ombe ciendetio, angĩ nĩ mĩgũnda yendetio. No tambũrũkia guoko gwaku gwatha, tambũrũkia guoko gwaku kũrĩa kũrĩ hinya, ũiguĩte nĩ tondũ wa yuthi aya, ũiguĩte nĩ tondũ wa young generation. We Ngai mũtũra muoyo, we Ngai mwene hinya mwene ũhoti, we ũthamakaga thĩ na yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Maitho maku nĩ marona nĩ tondũ matirĩ njĩrĩri. Saũlũ no kwĩhaĩra arehaĩra indo agĩciria nĩ Jonathani ũgwathana, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ watambũrũkia guoko gwaku kũrĩa kũrĩ tha, watambũrũkia guoko gwaku kũrĩ hinya. Nĩ ũkũhũthĩra Samueli na Daudi no nginya arĩthamaka, kana Jonathani ho kana ndarĩ ho. Nĩ ũkũgarũranĩria ciana ici maũndũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Thamakĩra bũrũri ũyũ Ngai, thamakĩra bũrũri ũyũ Mwathani, thamakĩra ayuthi aya Ngai, nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Ririkana we nĩwe warĩ ũthamaki-inĩ wa Saũlũ, ririkana we nĩwe watũmĩte arigithathe Jonathan, ririkana we nĩwe wanengerete Samueli maguta nĩgetha amũitĩrĩrie. Na mũtugo wa Isiraeli mũthuri angĩakuirie mũthamaki, mũriũ nĩwe wathamakaga. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ Jonathani ndakuĩte ũkĩamũra Daudi, Saũlũ ndakuĩte ũgĩitĩrĩrithia Daudi maguta. Nĩ ndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũngĩenda-rĩ tũhonokerie rũciaro rũrũ, ũngĩenda-rĩ tũhonokerie anake aya, tũhonokerie airĩtu aya, tũhonokerie ciana ici, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Nĩ mathomete Mwathani, no makoraga na mĩgogoteni mena PhD ciao, makoraga na bodaboda mena maratathi ma goro mũno. Nowe Ngai wa Jonathani, nowe Ngai wa Daudi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mawĩra maingĩ marĩa andũ aya mararuta-rĩ ti marĩa mangĩenda gũkorwo makĩruta, no nĩ kwaga wĩki Mwathani, nĩ kwaga njĩra, nĩ kwaga mwerekera, tondũ bũrũri nĩ ũgarũrũkanĩte. No we wĩ Ngai ũgũthondeka njĩra na thondeke mwerekera. We watũmanire kwa Jesse, tũmanĩra ciana ici cianake, tũmanĩra ciana ici cia airĩtu, nĩ tondũ nĩ magĩte mwĩhoko. Angĩ nĩ mareita na makanyua ndawa, nĩ kwaga wĩki Mwathani, nĩ kwaga njĩra mangĩgera. No tondũ wĩ muoyo Mwathani, honokia rũciaro rũrũ Ngai. Ũngĩenda-rĩ tũhonokerie rũciaro rũrũ. We wĩ Ngai mũhotani, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ, ithenya-inĩ rĩa anake na airĩtu a yuthi aitũ, ona ciana nyinyi. We wĩ Ngai wa Daudi, na nowe warĩ Ngai wa Jonathan. Jesse ndarĩ mũthamaki, Jesse ndarĩ handũ oĩkaine ũthamaki-inĩ, no mũriũ nĩ amenyekanire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũguo na kũngĩatuĩririo Isiraeli, Daudi ndagĩrĩirwo gũkorwo arĩ mũthamaki, no nĩ tondũ nĩ wamũthurĩte Mwathani, nĩ tondũ nĩ wamwamũrire Ngai, hinya wa maguta ũkĩonekana. Jonathani akĩinamĩrĩra maguta maya, nawe ũkĩmweheria,
agĩthiĩ ũkiri-inĩ nĩgetha Daudi ahote gũthamaka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩndakwĩnyihĩria mũno rũciinĩ rũrũ. Samueli arĩ ho wa kwarahũra ciana ici, wa kwarahũra thamaki aya, wa kwarahũra anene aya. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no matikarĩra itĩ. Jonathani arĩ muoyo, matikarĩra itĩ. Saũlũ arĩ muoyo. Wewe Ngai wa igũrũ, wewe Ngai ũthamakaga, wĩgocirie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩonanie Ngai wa tha, Ngai wa ũthingu, Ngai wa ũtheru. Ciana ici nĩ inyarirĩkire mũno, mateithie no maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ Ngai. Kũrĩa mangĩũrĩra makanitha-inĩ kũiyũrĩte itherũ no hinga. Na tondũ wĩ Ngai, rũgamia generation yaku, tondũ warũgamirie Daudi wĩ wiki, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengiũ mũthamaki. Ũngĩenda rĩ, tũhonokerie ciana ici, tũhonokerie airĩtu aya manyitaga maratathi mao makarĩra ũtukũ na mũthenya. Ũngĩanjĩrithia atamakĩte mĩaka 10 ndarĩ ona wĩra, ona ndarĩ ona mũndũ wa kũmũringa itherũ. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Nĩ ruo rũnene nginya kũrĩ aciari, nĩ thĩna mũingĩ nginya kũrĩ athuri aya na atumia aya, tondũ nĩ indo ciao mendetie, nĩ mũthiori meyohete magĩthomithia ciana ici. Ngai wa Daudi, nĩ ngũgũtĩĩa, nĩ ngũkwambararia mũno, nĩ tondũ ũrĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. We nowe Ngai ũrĩa njetereire kuona ũgĩthamakĩra anake aya na airĩtu aya, ũgĩthamakĩra ciana cia ngenge aya marĩ na ruo nĩ kwaga gũkoma kwao, magĩthoma na magĩcaria ũgĩ, na wonekana Mwathani ũgĩtuo kĩndũ hatarĩ. No we wĩ Ngai ũngĩ ũyũ ndũkũũtua kĩndũ hatarĩ. Maririkane we Ngai wa igũrũ, maririkane we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Maririkane we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ririkana arĩa othe mathomete na matirĩ mawĩra, ririkana arĩa othe Mwathani marĩ na ma-PhD, arĩa othe marĩ na ma-degree. Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nangĩ nĩ nyeni marakera. Oi mũthamaki wa thamaki, angĩ nĩ maĩ maratahĩra andũ. Iguatha we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ũngĩenda rĩ, tambũrũkia guoko gwaku ũtũhonokerie generation ĩno, ũtũhonokerie na kĩaya na airĩtu. Na nĩkĩo maroneka ndawa-inĩ cia kũrebia, nĩkĩo maroneka mawaganu-inĩ matiganĩte, nĩ tondũ wa spirit ya depression. We atũraga muoyo, harũrũkia na hinya waku na ũthamake, nĩgetha ũtorania waku wonekane. We atũraga muoyo, wĩgocirie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. We nĩwe Ngai. Thank you Lord. Ũngĩenda rĩ, no ũtũhonokerie anake aya na airĩtu aya, no wende matambũrũkerie guoko gwaku ũmanyite arĩ we, no matũmanĩre rũciinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩretĩkia wĩ Ngai, ndĩretĩkia wĩ hinya mũingĩ, tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Ririkana anake aya na airĩtu. Ũngĩenda rĩ, tũhonokerie anake aya na airĩtu aya. Thank you Lord. Hallelujah. Nĩndagũtĩĩa na ndagũkumia Mwathani. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, kĩgongona kĩrĩa ũnengereirie nĩgetha hote kwaria kiugo gĩaku na thaithanĩrĩre andũ aya Mwathani. Nĩndathaithanĩrĩra anake na airĩtu ona ciana nyinyi marahũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha.
tutire na njamba cia ita nĩ tondũ nĩ ciũrĩire njohi-inĩ, tutire na gĩkeno kĩa airĩtu nĩ tondũ nĩ morĩire raha-inĩ, no magarũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, magarũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thank you Lord. Ũngĩenda rĩu nĩ njũĩ kũrĩ ũndũ mwerũ ũgwĩka, wĩgocirie na wĩonanie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa bũrũri ũyũ tũrĩ nĩ wambararĩtio mĩhianano nĩ arĩa maciarĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ na arĩa meyonaga ta marĩ ogĩ na ta marĩ hinya, no tũtirĩ ngwatanĩro nao acio mambararĩtie mĩhianano. Ithuĩ tũtikũhoya ngai cia ũndũire, tũtikũhoya ngai cia mĩhĩrĩga, tũtikũhoya ngai cia ciama, tũkũhoya Ngai mũtũra muoyo, Jesũ mũthamaki wa thamaki, na tũtigũtahwo nĩ mĩkĩre ya andũ ya maũndũ. Tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ũngĩenda rĩ, tũhonokie kũrĩ mĩhianano ĩno, tũhonokie kũrĩ magongona maya ma ndaimono, tũhonokie kũrĩ ũhoi ũyũ wa mĩhianano, nĩ tondũ nĩ ũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Ithuĩ nĩ tũkaĩte na tũgakwĩra tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ona tũtikũhoya ngai ng'eni, ngai itaiguaga, ngai cia mbũri, ngai cia tatha, ngai cia kũgimarithia atumia, tũtigũcinamĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru, ngai cia kũrahũra maroho marĩa makuire, tũtigũcinamĩrĩra na tũtigũciambatĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Tũkũinamĩrĩra Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtacenjagia no ũtagarũrũkaga. Tũtikũrahũra maroho ma andũ arĩa makuire, tũtikũmarahũra ona atĩa, no ngĩenda rĩ, tũhonokie no tũrũĩrĩre kũrĩ njiarwa ici nemu. Mbũtũ ĩrĩ matũ na ndĩraigua, rũciaro rũrĩ matũ na rũtiraigua, rũciaro rũrĩ na maitho na rũtirona. Tũhonokie kũrĩ ruo, tondũ tũtikũrũbuata na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ta ũrĩa tũũraga muoyo, nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa wĩra waku, nĩ tũkũmenya Ngai wa mami ũrĩkũ. Akorwo nĩwe Ngai rĩ, oni andũ aya nĩwe ũtũũraga muoyo, na wĩgocithie ndume ĩtanaingĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Wang'aũranirie Saũlũ nĩ tondũ wa gũthiĩ kwarahũra Samũeli, nake Samũeli akĩarahũka, arahũrĩtwo nogo na ũragũri nĩ mũndũ mũka warĩ hinya mũingĩ. No nĩ ngũgũtĩaga Ngai wa igũrũ, tondũ Saũlũ ndararire nĩ tondũ wa kwarahũra ngomi ici, nawe Ngai ũtũũraga muoyo. Ithuĩ tũtirĩ ho, ona rĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ruothe niĩ ndirĩ ho, hamwe na andũ aya mathikĩrĩirie na arĩa othe maranjĩrorera. Tũtirĩ ho kwarahũra maroho maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, na tũtikũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tũtikwenda irio ciao, tũtikwenda maĩ mao, tũtikwenda gĩa kũnyua kĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru. Tũteithie no tũrũĩrĩre, tondũ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. Gũtiramakania ũrĩa andũ ingĩtua na ũrĩa ingĩcira, no mbũtũ ya matu-inĩ nĩ ĩrũĩrĩre hinya wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Ũngĩenda rĩ, tambũrũkia guoko gwaku Ngai ũtũhonokie mĩhianano-inĩ ĩno. Ũngĩenda rĩ, tambũrũkia guoko gwaku Mwathani ũtũhonokie ũhoro-inĩ ũyũ wa mĩhianano, tondũ tũtirĩ thĩinĩ waguo. Ũgĩũka kũruta wĩra waku, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, tũthare ta ũrĩa watharire Nuhu, tũthare ta ũrĩa watharire Loti, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Eheria guoya thĩinĩ wa andũ aku, eheria guoya thĩinĩ wa andũ aku, marũgame na magũrũ mao, moige matikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ tiga Jesũ Kristo ũyũ nyagarĩtwo, ũyũ ũmenetwo, nĩwe niĩ nyendete na nĩwe ngũtũũra nyambararĩtie hamwe na andũ arĩa ũnengerete
marĩ ituge wĩra-inĩ ũyũ na nĩo marĩ screen-inĩ ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, torĩa wang'aũranirie ngai cia Baali hĩndĩ ya mũnabii Elijah, ũguo noguo gwĩka nĩgetha wĩgocithie. Nĩ ihinda rĩkinyĩte tũmenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Akorwo we nĩwe Ngai, reke tũgũtũũrĩre na tũgũtungate, no tũhonokie na ũhonokanie arĩa othe maragwĩtana mana roho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ. Mũrũi wa mbara njorua, werire Jehoshafatu mbara ti yake athita-inĩ, we no ũhotani ũkũmũhumba. Nĩ twetereire ũhotani waku na nĩ njetereire kuona ũndũ ũrĩa ũkwĩgocithia naguo, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ithuĩ tũtigũkua, nĩ tũgũtũũra muoyo tuone mawĩko maku na tũtũũre tũkwambararĩtie tuge wĩ Ngai. Na kũrĩa guothe tũngĩkĩrĩrwo mĩtego, setup ciothe cia ndaimono, mĩtego yothe ya saitani, torĩa Ngai ũtũũraga muoyo, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũtegũrĩire, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũtigithũkanĩtie nayo. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we kũrĩa guothe kũngĩigwo mĩtino igũrũ ritũ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhonoketie. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. We Ngai hamwe na ithuĩ, we Ngai ũhotani witũ, we Ngai hinya witũ, nĩwe twĩhokete na nĩwe tũkũinamĩrĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, gũtingĩmakania na gũtirĩ na guoya thĩinĩ wa thĩ ĩno mũndũ kumbũra ũhoro wa Ngai ũrĩa etĩkĩtie. Njĩtĩkĩtie Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndiĩtiga kwarĩrĩria thamaki wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũkũmenya hinya wa gũtoorania umaga kũ. Thank you Lord. Ngai, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, ũngĩenda rĩ, tambũrũkia guoko gwaku ũtũhotanĩre mĩhianano-inĩ ĩno. Thank you Lord. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, aya marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ thĩ ĩno na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Ndĩmatigithũkanĩtie na cioho ciothe cia ndaimono, ndĩmatigithũkanĩtie na mĩrimũ yothe ya saitani, ndĩmatigithũkanie na mĩbango yothe mabangĩirwo nĩ saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya aigua Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya aigua Ngai na mathĩkagĩra Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi aya aigua Ngai na aya mathĩkagĩra Ngai. Matooranĩrie, tambũrũkĩria athuri aya guoko gwaku, tambũrũkĩria atumia aya guoko gwaku, tambũrũkĩria anake na airĩtu aya guoko gwaku, ona ciana nyinyi citambũrũkĩrie guoko gwaku. Ũngĩenda rĩ, magũthaitha thaithĩka, makũhoya mahe, makũria kĩũria macokerie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ njetereire ũtoorania waku, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ Mwathani. Ndahoya kũrĩithio nĩwe, kũmenyererwo nĩwe, ona kũgitĩrwo nĩwe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you Lord. Wathani wakwa thĩna nyota werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩ ngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku ituraga na minoga.
magerio nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru muthenya wa kinya wa mwathani gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma
harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twetia rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru rũtũirigĩre na rũtũmenyerere tukiumagara na tukĩhũndũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo mũno. Ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega wa araika Ngai, ũgitĩri mwega wa thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tondũ wa mathaithana maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Maroho mothe ma kwĩrĩhĩria mangĩtũmwo kuma kusimu twĩtigithũkanĩtie namo na matigũtuona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaimono iria itumagwo na mĩguĩ ĩrĩa ĩikagio nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai witũ, mĩguĩ ĩyo tũtiĩgiria ĩikio no ndĩtũkinyĩrĩra na nĩtũmiunangĩte mĩthia yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa Ngai atwĩhokeire na wa kiumia gĩkĩ, twĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe cia ndaimono na tũgetigithũkania na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria marĩa mathugundagwo nĩ ahoi mĩhianano, marĩa mathugundagwo nĩ aruti magongona marĩa me magigi. Jehova Ngai ũtũthere na ũtũhonokie. Nĩ twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani biacara-inĩ citũ na mawĩra-inĩ maitũ na kũrĩa tũtindaga rĩrĩa tũkumagara na tũkĩhũndũka, tũtongorio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ũgitĩri wĩ hinya mũno na security ĩ hinya mũno ĩrĩa ĩtoragia thĩ ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ũgitĩre athuri aya makiumagara na makĩhũndũka kũrĩ mũthenya na kũrĩ ũtukũ, magitĩre ũgitĩre atumia aya makiumagara na makĩhũndũka, anake na airĩtu na ciana nyinyi ikiumagara na ikĩhũndũka, ũmagitĩre na ũmarĩithie na ũmamenyerere. Wega no tugi waku reke tũigane Ngai, riri waku nĩguo twetereirio tũhumbe, ũtorania waku Mwathani nĩguo twetereirio tũtoranĩrie naguo, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tondũ nĩ ũtuohorete na nĩ watambũrũkia moko maitũ na wakinyia harĩa ũkwendaga gũtũkinyia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Twĩ guoko-inĩ gwaku Mwathani tũgĩkwĩra nĩ thengio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũthurĩte na ũkehokera gũkorwo marĩ ho mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV Murata wa Ngai, nĩgetha marũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ gatagatĩ-inĩ ga athuri aitũ na atumia aitũ na ciana citũ cianake na airĩtu na ciana nyinyi, marũgame mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa wĩra ũrĩa Saitani aharaganĩtie. Nĩ ũtũhete moko mega ma gũcokereria, nĩ tũgwaka ũrĩa ũgũtũhotithia gwaka. Nĩwe wahotithirie Nehemia gwaka rũthingo thoni igĩthira cia Jerusalemu, na nĩ tondũ wa gũthaithana gwake, nĩ tondũ wa mahoya make, akĩheo marũa nĩ mũthamaki ũcio wetagwo Archbishop na agĩthiĩ na mbere na gwaka rũthingo. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ wa security ĩrĩa waheire Nehemia. Tobia na Sanibalati ona mokĩra matiamũnyitũkirie, ona mamwetha nĩgetha mamũrage ona mageria kũmũhenereria. Thĩinĩ wa Nehemia 6 makĩenda kũmũgera ngero, atĩ macirĩire kũmũgera ngero. We Ngai nĩ ũtũraga muoyo tondũ nĩ wateithirie Nehemia, nĩ wahĩngĩcithanirie mĩthiĩre yake na ya Tobia na Sanibalati. Mĩtego ĩrĩa yothe ĩigĩirwo ũkĩmĩtegũra nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũtegũrĩre mĩtego yothe ya Tobia na Sanibalati, tũtegũrĩre mĩtego yothe ya Arabu arĩa mambaga mĩtego nĩgetha manyitũkie andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩ Ngai ũtũraga muoyo na wĩ Ngai mũthingu na wĩ Ngai mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ tha na twehitha guoko-inĩ gwaku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri arĩa aigua Ngai na arĩa mendete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya aigua Ngai na aya mendete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Jehova Ngai maririkane no matoranĩrie.
anake na iritu aya aigua Ngai ona ciana nyinyi aya mari bururi-ini wa Kenya aya aigua Ngai na mendete Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno mari bururi-ini uyu turi wa Kenya bururi twendete ona mari mabũrũri-inĩ ma nanja Ngai maiguĩrĩre tha no matoranirie ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na wega wa Ngai witũ ũmakinyĩrĩre mahinda-inĩ marĩ mothe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici irũgamaga na indo ciao nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ indo iria marutaga paybill namba-inĩ iria marutaga thimũ-inĩ citũ we ũtũũraga muoyo wĩhokeku wa andũ aya Jehova nĩ kũhanda mahandaga hindi ya kũgetha yakinya no mekũgetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrĩa kĩnene andũ aya marutaga kĩrĩ kĩnyinyi kĩrĩa andũ aya marutaga kĩ moko-inĩ maku na gũtirĩ mbeũ ĩkũhandwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ĩkahuna tondũ moko maitũ matikũhunithia kĩgongona gitũ gĩtikũhunithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru utugi na onane wa Ngai witũ ukorwo ri hamwe na inyuĩ Jesu amũrathime tukiambĩrĩria kiumia muthenya wa ũmũthĩ tukiambĩrĩria wiki ĩno muthenya wa ũmũthĩ Ngai ĩtĩkĩra gũtambũrũkia guoko gwaku ũtũrute harĩa tũikĩtio nĩ ndaimono ũtũrute harĩa tũrĩ ũtũrute hatĩka-inĩ ũngĩenda rĩ tambũrũkia guoko gwaku ũtũthare nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen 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 tuheo rwĩmbo nigetha tuingĩre ibuku-inĩ rĩa Jeremia ndagĩka nyinyi nigetha tuthie na mbere na wega wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ thank you ĩno nĩ Theophilus TV Murata wa Ngai Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane Walikia kuotana mugambo wa coro Nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ Igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ Kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru Mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ Yageta arĩa atheru nĩguo mahurũke Namo maithori mao matuĩke gĩkeno Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha Nao arĩa marutire mawĩra matũhũ Ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra Kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori Tũkainagĩra Jesu mũnene wa thayũ Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra Mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana Walikia kuotana mugambo wa coro Nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ
Tiga kũnjũcierio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twĩthĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 1, na nĩtũthomangĩte Jeremia 1 tũgakinyia nginya harĩa kamũra-inĩ ga 18, tukĩigua mwĩto ũrĩa Jeremia etirwo naguo, na tũkĩenda gũtaũkwo wĩra ũrĩa Ngai ahete Jeremia, ũrĩa tũkinyĩrĩire wĩgiĩ mahinda maya tũrĩ, na kũrĩa ũhoro ũcio ũranyitanĩra na ibuku rĩa Danieli na kũguũrĩrio. Mwathani arogocwo. Nĩtũthomete wega ũhoro wa ibuku rĩa Danieli harĩa tũkinyĩte, na rĩu rũciinĩ nĩtũrathoma ũhoro wa mũnabii Jeremia, na nĩ mũnabii ũmwe wa arĩa maragia ũhoro wa gũka kwa Jesũ Kristo na njĩra ya thĩinĩ mũno kana na njĩra ya ngerekano, na Ngai witũ nĩamũteithĩtie mũno na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na ibuku rĩa Jeremia nĩ rĩrĩ ũũgĩ mũingĩ na nĩ rĩrĩ ũmenyo mũingĩ. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 1 nĩ tondũ wa mahinda kamũra-inĩ ga 16, no tũtanaingĩra kamũra-inĩ ga 16 tareke tũcokere kamũra-inĩ ka 15 tũke tũnyitithanĩtie ũguo nĩgetha tũrĩkie. Nĩ ũndũ Jehova ekuga atĩrĩ, nĩgwĩta ngeta mĩhĩrĩga yothe ya kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki, ona kũu gathigathini, na o mũndũ oke aige gĩtĩ gĩake kĩa ũnene itonyero-inĩ rĩa ihingo cia Jerusalemu, ona macige ing'ethanĩire na thingo ciarĩo ciothe cia ndwere ciothe, ona macige ing'ethanĩire na matũũra mothe ma Juda. Hau nĩho twakinyirie. Mwathani arogocwo. Tareke tũnyitithanie na kamũra-inĩ ga 16. Niĩ na niĩ ndĩgĩcoke ndĩmatuĩre matuĩro maringaine na waganu wao wothe ũrĩa maneka, nĩ ũndũ nĩmandirikĩte magacoka gũcinĩra ngai ingĩ ũbumba. Haha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩngwenda ũnyite mũno na ũkururĩre na ũthikĩrĩrie mũno, nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai aroiga. Niĩ na niĩ ndĩgĩcoke ndĩmatuĩre matuĩro maringaine na waganu wao wothe ũrĩa maneka. Andũ aya nĩmerwo magomane, nĩmerwo maikare itonyero-inĩ rĩa Jerusalemu, nĩmerwo maige itĩ ing'ethanĩire. Mwathani arogocwo. Na gatagatĩ-inĩ
ka matũra mothe ma Juda Ngai nĩamacokereria na ma Jerusalem na merwo maige maũndũ itĩ ici ing'ethanĩire rĩ Ngai arenda atĩa Ngai arenda gũtua ciira nigetha kũmenyeke kana nĩ Ngai wa mbari ũgũtungatwo kana nĩ Ngai wa igũrũ mwathani arogocwo atĩ njoke ndĩmatuĩre matuĩro maringaine na waganu wao wothe waganu ũyũ wa mbere nĩ ũhoi wa mĩhianano nĩ tondũ kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ makainamĩrĩra indo iria methondekeire na moko mao magacihoya nĩ mainamĩrĩire ngai ingĩ thĩ ĩno nĩ inamĩrĩire ngai ingĩ mwathani arogocwo na twaingĩra haha tondũ nĩ tũgũcoka haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia nĩ ĩgatũtwara na harĩa ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio Ngai nĩ arakaragio nĩ ũhoi wa mĩhianano ariũ na arĩa ithe witũ Ngai nĩ arakaragio nĩ arĩa methondekagĩra Ngai na makambĩrĩria gũcinamĩrĩra ta arĩa methondekeire magongona na makambĩrĩria kũmainamĩrĩra arĩa methondekeire makinya ma mbũri na njũa cia mbũri na nyama cia mbũri cia nda na cia nja makambĩrĩria gũcinamĩrĩra Ngai nĩ arakarĩtio nĩ maũndũ maya mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku niĩ na niĩ ndĩgĩcoke ndĩmatuĩre matuĩro maringaine na waganu wao wothe ũrĩa maneka nĩ ũndũ nĩ matirikĩte Ngai hau tũnyite mũno magacoka gũcinĩra Ngai ingĩ ũbumba Ngai ingĩ nĩcio irarutirwo magongona nĩcio irakĩrio mĩaki na ikarutirwo magongona maritũ mũno ona makainamĩrĩra indo iria methondekeire na moko mao magacihoya indo iria methondekeire na moko mao magacihoya nĩcio marambararia Ngai cia kũhoya na moko indo iria wethondekeire na moko maku iria ũhoyaga nĩ cia tũhũ Ngai ũyũ ti Ngai wa kũhoywo na kĩndũ aringithanĩtio nakĩo tondũ nĩ Ngai na mũndũ wa kũigua aigue andũ aya nĩ macinĩte ũbumba magacinĩra Ngai nyeni andũ aya nĩ maregenyũkĩte makaingĩra ũhoi-inĩ wa mĩhianano mageka maũndũ marĩ magigi na mageka maũndũ marĩ thahu maitho-inĩ ma Ngai makagĩa na roho wa ũiru thĩinĩ wao makagĩa na roho wa kũnyarara na kũmena thĩinĩ wao na kĩrĩa ũramena na kĩrĩa ũraira na kĩrĩa ũrahũthia nĩkĩo kĩrĩũka igũrũ rĩaku kana nĩ ũkwenda kana ndũkwenda ũguo nĩ wega gwĩtĩkia thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria ĩgũthambie na ĩgũtherie ũtige gũcinĩra Ngai cia kũngĩ ũbumba ũtige gũtirika Jehova Ngai waku nĩ Jeremia warĩirio nĩ Ngai no ũyũ nĩ watho kuma kanua-inĩ ka Ngai ũrĩa Jeremia arerwo egwĩka na maũndũ marĩa arerwo egũtũngana namo na maũndũ marĩa arathwo na nĩ egwathĩka mwathani arogocwo mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ ona makĩinamĩrĩra indo iria methondekeire na moko mao magacihoya nĩkĩ gĩkĩ wĩthondekeire na moko maku kana nĩkĩ gĩkĩ ũgũrĩte ũgathiĩ nduka-inĩ ũkagũra mũhianano kĩndũ gĩthondeketwo na moko ma mũndũ ũgatua kĩu nĩkĩo ũrĩhoyaga nakĩo ũgatua kĩu nĩkĩo ũrĩambararagia Ngai nakĩo nĩ maandĩko nĩ maregete ariũ na arĩa ithe witũ Bwana asifiwe sana atĩ ona makainamĩrĩra indo iria methondekeire na moko mao magacihoya indo ici nĩ irĩkũ we wĩthondekeire indo ici nĩ irĩkũ ithondeketwo onawe ũgathiĩ ũgacigũra thogora na nĩ cia kũhoya mĩhianano na nĩ cia kũinamĩrĩra mĩhianano ũgathiĩ ũkagũra ngai cia mĩhianano ũgatua nĩ indo nĩ Ngai ũrahoya no ti Ngai ũrahoya mwathani arogocwo we nĩwe ũĩ nĩkĩ ũgũrĩte niĩ ndiũĩ niĩ ndirĩ kĩndũ ngũrĩte kĩrĩa ngũrĩte no kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa Ngai thome njigue ndĩiguĩre ũrĩa Ngai arenda na wenda rĩ ngũthomere ũigue nawe ũigue ũrĩa Ngai arenda mwathani arogocwo kĩu kĩngĩ ũthiĩte kũgũra gĩkĩrũkanĩte na kiugo kĩa Ngai nĩ mĩhianano ũthiĩte ũkagũra ũkahoya ũkamĩtua Ngai yaku ya kũhoya mwathani arogocwo mũno na indo icio ithondeketwo nĩ moko ma mũndũ indo icio ihoyagwo rĩ Ngai icio cicũhĩtio cia mĩhianano rĩ wenda gũthondeka nĩ Ngai ũciũmbĩte githĩ ti mũndũ ũcio ithondekete nĩgetha ĩtongie nacio tondũ nĩoĩ andũ nĩ mohirwo meciria Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ tondũ andũ aya methondekeire ngai ici magacihoya Ngai nĩ arakarĩtio nĩo
na njĩra ĩno nĩyo ĩrĩa andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ tondũ nĩ njĩra ya rĩũrĩro nĩgetha kiugo kĩhinge atĩ njĩra ĩrĩa njariĩ nĩ ĩkuĩte andũ aingĩ no nĩ njĩra ya rĩũrĩro no njĩra ĩrĩa njeke ĩna mũndũ ũmwe tu andũ erĩ atatũ na nĩyo njĩra ya muoyo-inĩ tondũ andũ nĩ marenda maũndũ matekũmanogia andũ matirenda Ngai ũyũ wa gũthiĩ gwetha ngurunga-inĩ andũ matirenda Ngai ũyũ wa gũthiĩ gwetha irĩma-inĩ andũ matirenda Ngai ũyũ wa gũthiĩ gwetha prayer center na kũrĩa kũngĩ marenda Ngai ũyũ wa kũnyitana moko ũgatuĩka nĩwe ũkwambararia Ngai ũyũ wa kũnyitana moko ũgatuĩka nĩwe ũgũtũgĩria Ngai ũyũ wa kũnyitana moko ũgatuĩka nĩwe ũkũhoya mĩhianano ĩno ũrahoya kana ĩno ũrahoya nayo Ngai ndakenetio nĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mĩtaũkwo no mĩmenye no mĩige thĩ na wĩyaũre ume mĩhianano-inĩ ĩno ume ũhoi-inĩ ũyũ wa mĩhianano mwathani arogocwo niĩ na niĩ ndĩgĩcoke ndĩmatuĩre matuĩro maringaine na waganu wao wothe ũrĩa maneka nĩ ũndũ nĩ matirikĩte Jehova Ngai magacoka gũcinĩra Ngai ingĩ ũbumba ona makainamĩrĩra indo iria methondekeire na moko mao magacihoya ũcio nĩ Jeremia na twĩ thĩinĩ wa Jeremia 1 na rĩtwĩ harĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ tondũ ũcio we nawe rĩ wĩhotore ũkĩre mwaranĩrie nao haya nĩ oigua Jeremia ũrĩerwo Bwana asifiwe sana Sena Njoki aroiga Ngai cia shortcut yeah that's a very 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 great revelation Ngai cia shortcut Ngai cia mĩkĩra atĩ gakai gakuagwo na mĩhuko handũ ha gũikia Biblia mũhuko rĩu kuaga gakai gaku na mũhuko no ũgatue mbango no ũgatue mbete no ũgatue mũgathĩ tũkaitwa shortcut we nĩwe ũĩ nĩ karĩkũ mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana Jeremia akĩrwo nĩwe ngũthurĩte na ngamũra mũrũ ithe witũ Jeremia na rĩu Ngai nĩ kũrekereria ararĩkĩrĩrie na Jeremia na mũra ũkĩra nĩgetha thiĩ waranĩrie na andũ aya na aratũmwo kũrĩ andũ akĩruka kĩremu tũrĩa Ezekieli erirwo atĩ mũrũ wa mũndũ ũtũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu kwanja erirwo ũtũranĩtie ũguo rĩ ona gũkoma komaga kwao agaikara nao akarĩaga nyeni ciao mboga ciao nĩkĩerirwo athame oime thĩinĩ wa nyeni-inĩ cia andũ akĩruka kĩremu oime thĩinĩ wa mĩgũnda-inĩ ya andũ akĩruka kĩremu mwathani arogocwo nĩkĩerirwo ime thĩinĩ wao tarĩ thama kũrĩ tarĩ munĩko kũrĩ tondũ nĩ mangĩamakire marigwo rĩu customer witũ athiĩ kũ wa nyeni wa mboga customer witũ athiĩ kũrĩa rakomborete gũkũ tondũ tũraikaranĩtie nake wega mũno na nĩ mũthuri ũtararĩ maũndũ maingĩ no Ngai nĩ arona andũ aya nĩ andũ akĩruka kĩremu andũ mena Ngai ciĩ mũhuko andũ mena Ngai ciĩ ngingo andũ mena Ngai cia ibete andũ mena Ngai cia mbango mwathani arogocwo mũno andũ mena Ngai cia mindira nĩ Ngai nyingĩ Bwana asifiwe sana Ngai icio cia shortcut twero nĩ Sena Njoki Ngai toro tũteithie na tũiguĩrĩre tha tarĩke tũthome kamũra-inĩ gaka ka 17 tũigue ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia arerwo nĩ Ngai tondũ ũcio we nawe rĩ wĩhotore ĩno ĩkwĩrwo wĩhotore nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ rũgendo rũraihu mbara nĩ nene ng'aragu nĩ nyingĩ ũru no mũingĩ ũrĩa ũthugundĩirwo mũndũ ũgwĩtwo Jeremia na mbara ũyũ ekũrumio mbara arorera hamwe ũtindĩkanwo nao Ngai witũ tũteithie egũtindĩkanwo nake mũno nake egũtindĩkana nao na no mariuga Ngai wa Jeremia nĩ Ngai mwathani arogocwo nĩ tũiguanĩra ariũ na ithe witũ tondũ ũcio we nawe rĩ wĩhotore ta kururĩra kiugo kĩu kwanja nĩ kwĩrwo arerwo tondũ ũcio we nawe rĩ wĩhotore na haha no njuge atĩrĩrĩ nĩ wega watua gũtuĩka mũndũrũme ũgatuĩka mũndũrũme ki no ti gũtuĩka mũndũrũme mũndũ mũka watua gũtuĩka mũtumia ũgatuĩka mũtumia ki no ti gũtuĩka mũtumia kĩhũngũyo woiga nĩ ĩkorwo woiga ca nĩ ĩkorwo ca nĩkĩo Jeremia arerwo wĩhotore mũrũ wa ithe witũ wĩhotore na ũhoro wa mwĩhotoro nĩ ngenagio nĩ rwĩmbo rwa mũini ũmwe mũno na ndĩrwendete mũno etagwo Naomi Karanja atĩ
mwĩhotoro wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa weaga magũrũ makwa ihenya ngateng'era ta thwariga. Mwathani arogocwo. Ĩni Jeremia akĩrwo wehotore, tondũ wehotora nĩ wehĩta, ũkoragwo ũrĩ mwĩhĩtwa number 1 wa kuga nĩ ndehotora kũng'eng'ana na thũ ici Mwathani. Na mĩhotoro ĩyo nĩ mĩingĩ na nĩ ĩrĩ colors ciayo. Nĩ harĩ mwĩhotoro wa ng'aragu, nĩ harĩ mwĩhotoro wa kĩhunjio, nĩ harĩ mwĩhotoro wa mbara gũteng'erania rĩu na thũ, nĩ harĩ mwĩhotoro wa gũcarenda. Ndirĩ ũndũ ndegete rĩu, nĩ ndatua matua mwenda kũnjũraga mũnjũrage, mwenda kũnina mũnine, no nĩ ndatua matua ma kũgathĩrĩria thamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No kĩhotora mwĩhotoro. Na nĩ kũrĩ mwĩhotoro wa ng'aragu, tũrĩa wehotorirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Johana. Johana hunjirie ena mũkwa njoero, irio ciake nĩ ngigĩkĩo nĩ muoyo, iũrũ nĩ gĩkena kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thigino. Mwĩhotoro wa ng'aragu, to rũgendo rũrũ no age nginya mũndũ ũngĩkũhe tũmaĩ twa kũnyua ũthiĩ ũgatũrio nĩ ngigĩ na kũu, no ũthiĩ ũgatũrio nĩ ũũkĩ wa hako. Nĩ kũrĩ Biblia ĩwĩtaga ũũkĩ wa ngoma, ndiũ hau ndirĩ ndamenya wega, no nĩ ngũtuĩria, na no ndoigĩte nĩ ngũtuĩria hĩndĩ ĩngĩ ũũkĩ wa ngoma na ũũkĩ wa hako, no nĩ ngĩtuĩrangĩtie na nginya harĩa nginyĩtie, wona ndoimũkania nĩ ngũkwĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo no kũrĩ mwĩhotoro wa ng'aragu, to nginya andũ aya makũhe tũmaĩ twa kũnyua mũrũ na mũrũ wa ithe witũ, ona magĩkũhe nĩ Ngai ũmathaga. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo wĩhotore, ũkĩre mwaranĩrie nao, ũmere maũndũ mothe marĩa ngũgwatha, menya ũmakio nĩo, nĩgetha hihi ndigagũconorithie harĩo. Haiya, ũguo twamakio nĩ thũ tũgũconorithio mbere ya thũ, ta ariũ a Skefa. We muoka kũruta ndaimono na hinya wao. Paũlũ tũkĩmũĩ, ona Jesũ mũraria ũhoro wake tũkĩmũĩ. Ũguo nĩguo Jeremia athirwo. No horo nĩ ũgũtũthiũrũrũkia mũno nĩgetha tũcokie ũhoro wa New Testament. No nĩ ũkũgera njĩra ndaihu. Ngai akĩra Jeremia, wona wetigĩra andũ aya ngũgũconorithia maitho-inĩ mao. Ndona kĩndũ kĩuruta gũconorithio moko-inĩ maitho-inĩ ma thũ ciaku. Tau nĩ ithe ndũkwĩna mũndũ ũgwĩtwo Samson nĩ ũreconorithirio. Mũthenya barigici nĩ tondũ wa waganu, nĩ tondũ wa ũmaraya, nĩ tondũ wa kũhikia mũndũ mũka wa kũngĩ, akanĩtio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na akanio nĩ Ngai, mũndũ mũka ũcio akĩmũkũrithia maitho, agĩconorithio. Ngai nĩ aconorithagia mũndũ ona mwĩtĩte. Ũguo ndũkagarũrũke ume wega-inĩ wa Ngai, kana ume kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Menya ũmakio nĩo, nĩgetha hihi ndigagũconorithie harĩo. Nĩ twanyitanĩra hau andũ a Ngai. 18. Nĩ ũndũ ũmũthĩ nĩ kũgitĩra ngũgitĩire, ũgatuĩka ta itũũra rĩirige. Ngai witũ nĩ atũirigĩire na tũgatuĩka ta itũũra rĩirige. Ona ũgatuĩka ta gĩtugĩ gĩa kĩgera, ona thingo cia gĩcango. Gĩtugĩ gĩa kĩgera nĩ tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ona no rĩgũcokerwo na harĩ thĩinĩ wa Jeremia 15. Gĩtugĩ gĩa kĩgera, ona thingo cia gĩcango. Mwathani arogocwo. Nĩgetha wĩyũmie harĩ andũ a bũrũri ũyũ wothe. Wĩyũmie piũ Jeremia, na wĩyũmie harĩ athamaki a Juda. Nĩ waigua nĩ anengerwo athamaki. Na athamaki ũmenye wa mbere nĩ atongu. Athamaki ũmenye mena hinya, mena thigari ciao, na nĩ erwo ũhoro wa athamaki. Nerwo atĩ etigĩra Ngai egũconorithio mbere yao. Mwathani arogocwo. Harĩ athamaki a Juda, ona anene akuo, anene githĩ ti a Kaburu na nyabara. Jeremia witũ, Ngai witũ tũiguĩrĩre tha. Ona athĩnjĩri Ngai akuo, ona andũ a bũrũri wothe. Tondũ maitho mothe nĩ makwĩroreire na nĩ marenda kuona Ngai ũcio waku ũraria nĩ ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Nao nĩ magacoka kũrũa mbara nawe, no matigagũtoria, nĩ ũndũ ndĩ hamwe nawe ngũhonokie. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Kiugo kĩu gĩgacokerwo thĩinĩ wa Isaia 10. Mwathani arogocwo. Atĩ ona marũa mbara nawe matigagũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Matigagũtoria.
nĩ Isaia 10 kana nĩ Isaia 41 nĩ ngũrora wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Nao nĩ magacoka kũrũa mbara nawe, no matigagũtoria nĩ ũndũ ndĩ hamwe nawe ngũhonokie. Ũguo Ngai hamwe na ithuĩ atũhonokie, ũguo ahonokirie Jeremia. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mũtũre tha-inĩ cia Ngai na mũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Twathoma thĩinĩ wa Jeremia 16, Jeremia mwambĩrĩria 16 na nĩ twarĩkia Jeremia chapter 1. Kuma mũthenya wa rũciũ tugakorwo tũgĩthoma Jeremia chapter 2 twambĩrĩria mũraini wa mbere. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrogĩa na inyuĩ, ĩroikara na ithuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndĩmũtige moko-inĩ mega ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Lecho Wangari kana RK, kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru kuma rĩu thinacara o nginya rĩrĩa irĩhanda thaa 4 thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV Murata wa Ngai agĩtũtwarithia agĩtũthomithagia ũrĩa Ngai witũ amwĩhokeire atũthomithie. Bye bye, good day, good night, God bless you. Theophilus TV Murata wa Ngai. Mirongo 23 nginya mirongo 25 ningĩ nĩtũrũmie ũhoro wa kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tumbũraga tũtegũthangania nĩgũkorwo ũrĩa watwĩrĩire nĩ mwĩhokeku. Hamwe na ũguo nĩtwĩcũranie ũrĩa tũngĩarahũrana mũndũ na ũrĩa ũngĩ kĩroho, ningĩ tũtigatige kũnganaga hamwe. Na nĩkĩo Bishop John Githiri hamwe na Reverend Rachel Wakuria a Theophilus Church maramwĩtĩra ngwatanĩro ya mahoya ma gũthathaiya Ngai, gũkumia Ngai, kũgoca na kũrehe magongona maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Nĩ mũthenya wa gatano ga tarĩki 1 mweri wa 4 mwaka-inĩ wa 2022 nĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũciinĩ. Nĩ kũrĩa kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church Kawangware 46 oro harĩa Sokoni stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Ririkana nĩ gatano ka mbere oro ka mweri tucemanagia kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church mwena wa Kawangware cihanda thaa 2 cia rũciinĩ. Ngai arotũiga na tũkinyanĩrie mũthenya ũcio. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV Murata wa Ngai.